Ndio wakurugumia mĩciĩ. Kengũire wĩra ũndũ ũngĩrutwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ngoro ya ũcamba. So karibuni sana. Kwa hiyo Pastor Jane. Nĩ kwega birthday ya birthday yakwa. Oh, good. Birthday yakwa kama Mashujaa. Na kenge nyaga kuinira kwa nitwari rikane. Makaru Pastor Jane ndio wewe happy belated. Disereiro muno. Ila tijerere. It is still the birthday month. The month. Rĩu ngwenda kuga Ngai nĩekĩte wega. No mũndũ ona no atirithio mwaka ũngĩ. No kamenya ona ingĩ maciarirwo mũthenya ũcio matirĩ ho. No kwĩra Ngai thengiũ. Koguo ndakuo mũthenya na ngatho cia mwanya. Nĩ ũndũ wa handũ hau. Nĩ itĩna rĩu. Yes. Yes. Happy birthday. Thank you. Ngai akuhe ingĩ nyingĩ. Amen. Binyagia tugacemanagia rĩu tũimire gwa Kameme. Tũrĩ akũrũ mũno. So zina metirima. Twatigĩire ciana cia ciana. Rĩu nĩ tũcukuru twakwa gũkũ. Pastor Julius Yes. Ina kaũndũ. Nĩ tũigĩte wega na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Yes. Na tũgakena nĩ ũndũ wa kũmũkora gũkũ. Gĩtwe na Ngai. Ona inyuĩ nĩ Mashujaa. Thank you. Ndĩciragia ũhoro ũrĩa at every Monday to Friday. No mwaka mũkĩre na mwĩcirie maũndũ marĩa mũkuga haha. Mbona ndeto ĩyo ĩ ndeto ya ajabu mũno. Nĩ Ngai mwega. Asante sana. Karibuni. Na muongerere ngatho cia thikĩrĩria arĩa mekũnjĩrĩte ndĩmwĩre karibu mwakinya nĩ aingĩ. Aya angĩ nao nĩ arĩa tũgũgĩkorwo tũgĩteithĩrĩria na ciũria iria matũmĩte we agĩkorwo wĩna kaũndũ kana gũtindĩka ririkana haha no ũkorwo ũgĩteithĩka kũrĩa kũngĩ ũngĩthiĩ maita maingĩ nĩ wĩragwo mbere ya kuona kansela no mwaka ũrehe kanyamũ kidogo no haka Kameme-inĩ ndũretio kĩndũ kĩu nĩ free ũcio nĩ ũndũ wa magania mũno wĩrutĩri wa Ngai. Haya tũkũmenya na message ĩno mũthuri wakwa nĩ agĩire mũhiki na agĩcoka akĩmuhe makĩgĩa mwana akĩmũciarithia atindĩko mũno nĩ acokire akĩmũigĩra wĩra no mũhiki akĩharia wĩra ũcio na rĩu ningĩ nĩ ambĩtie kũmũgũthũra rĩngĩ rĩu mũthuri atengerio mũno nĩrĩo aracokire kũnyumbũrĩra yani aigĩire mũhiki wĩra niĩ ndĩ nyũmba na koiga ekaga ũguo nĩgetha atige gwĩtio mbeca mũhiki ũcio ahote kwĩrũgamĩrĩra nĩ ũndũ wa mwana rĩu ona ti kuma nja kũndakarĩtie ta maũndũ maya mothe ma maheni acoka koiga please advice. Nguga atĩrĩrĩ, of course ũndũ ũcio ti mũhũthũ. No menya gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta number one kuma nja wa kĩhiko-rĩ gĩtaga the highest level of violation. Sure. Na agacoka agathiĩ na mbere no menya maheni nĩ ũyũ mũthuri arambihave ta Daudi. No menya Daudi eciragia atĩrĩrĩ akoma na mũtumia wa Uria-rĩ nĩegũthiĩ oragithie Uria na ũhoro ũcio thire. No kona ningĩ kĩndũ gĩkĩ kĩaumĩra mwana akaumĩra hau. Rĩu nĩguo athuri aingĩ meciragia atĩ nĩ ũgũthiĩ ũhumbĩke ndeto ĩthire o ũguo na ngega mũtumia ũcio no mwaka akorwo ena ruo ona akiuga ndarĩ na ruo atĩ wa mũthuri kuma nja-rĩ maũndũ maya mothe macũngĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kuma nja. Koguo ngauga atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere-rĩ no mwaka wambe itua rĩa we wĩta mũtumia ũcarie kũhona gwaku ngoro tondũ ngoro ĩyo no mwaka ĩkorwo ĩna ruo mũingĩ na mũndũ ũyũ no mwaka ahote gũkorwo agĩgũtarĩria atĩrĩrĩ no menya ambe ku understand kĩrĩa ũgereire nĩguo no korwo nĩ ekũhota gũkorwo akiuga nĩ pole-rĩ pole ndĩgakorwo ĩrauma kuma kanua-inĩ angĩkorwo nĩ kwĩke mũthuri ũyũ muohere-rĩ ĩkorwo pole ĩno ĩrauma kwĩ mũthuri nĩ pole ĩrauma thĩinĩ wa ngoro amenyete ruo rũrĩa akũgereirie. Ũndũ wa kerĩ-rĩ no mwaka atue itua rĩa kana nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ kana nĩ gũgĩtigana gũtigana tondũ ndangĩtũra aikagia mbeca irima tondũ mũtumia ũtĩte nĩ egũthiĩ no menya ngoma-rĩ okaga ta kĩrĩi rĩu nĩ kĩrĩi mũtumia ũyũ mpango ti atĩ egũthiĩ amũne mbeca mũthenya wa ũmũthĩ aigue nĩ kwahorera rũciũ akaigua agĩtio ingĩ nĩ tu ingĩ koguo no mwaka akorwo na conclusion ĩrĩa ĩkumana kũrĩa o marĩ ũrĩa megwĩka na ndeto ĩno ona kaba maige atĩrĩrĩ mwana nĩ tũreherwo tũrethe tondũ no egũthiĩ na mbere na gwĩtia mbia egũtiga gwĩtua bethe ona ngona rĩrĩ ngĩeria gwĩciria mũno kũrikĩria ruo rwa mũtumia ũyũ-rĩ ena maruo maingĩ of course ruo rwa mũthuri gũkiuma nja no ena ruo rũramũrĩa atũire mũciĩ mũthuri ndarĩamũigĩra wĩra no hena mũhiki endete enough
kumuigira wira to ne atigo tidakiuga ate igie ni ndo pressure ya mwana ate atigo tidagitio bia ni tondu ari na bia na ari na wendi wa kuiga biashara iyo koda na bia na ndari na wendi ndangigire githitiguo gwicire guo gwa mutumio ni riri kai muthuru wakwa tanyende tondu he unge kuhe value kungira guko guo mutumio gwiciria agio ekuga muthuru atiri azutanaria maingi magukuohera ri aba njigire biashara aba njigire onanie to mbeca icio cigucoka mucii ngerekania nawe no muthuri nita kugeria thina ni woka ni atengerio muno tono aragitio mbeca cia maintenance na diaper riu gwiciria nita gwiciria ciragia riu kaundu gaka no kambe kahorerie oyo atuike semi autonomous erogamie no guo bona gatonye no he riu ni meciria ma muthuri no interpretation ya mutumia wake niki he handu ahotire guthi no gikusanya mbeca ukigira mundu wira and I'm sure mutumio anathaitha muthuri hingure akabiashara akio gutire bia no gu suddenly agitwarwa under pressure kwina mbeca kiu gwicire kio kira mutuga muno yes muthuri solution ya ethaga no he mutumio ne kwendo nake we oko muthuri ne araigua ri ne athia muhingure biashara ona akiheraga amoigo yo kaudu afu muhiki kwanja ne amenye mutumia ni oi ne amenye mamenya ru story ne thigaga no mwana no mwaka mu maintain for sure tuikanetie mwaka na nie ni hede ma expect mwana wa mbere muthuri tatuire wira no nie ni nyendagia mitungo na waru cia gucinwo no riu aroiga nyambe njoke gwitu tondu ndari na mbeca ndamwira ni ndigeragia kumuteithiriria aroiga kwanja nie kumuteithia ucio niguo nduri uramuria muno riu na irio ni araga kuria na ngona hihi maundu maya ma mbeca na wira tari kigwatio muthuri aroiga ndituire wira na riu kundeithia we era mutumia kundeithia kwanja gukura ndeithia sio nduri tarenda kwanja direnda guteithia muthuri mutore kukiasi kwanja direnda guteithia kwanja ucio ni muthuri utandastandaga kigo muteithia ni kuga atia to mutumia akoragwo muteithia ti muteithia wa kuhura nguo na gukurugira sapa na gutheria nyumba ni muteithia wa hindi ya maundu marituha mukanyitanira hamwe tondu ngai rimwe no nene ahinguriire mutumia kamurango wendwe na murango muhinguku we muteithia ni kuga atia ucio mutumia no akunyitire kahinda ta kau na agaguteithia ko ningira muthuri atiriri na bemwe menya kiugo muteithia ni muteithia wa maundu mothe no ni undu wa kindu gito pride pride kindu gito pride nikyo kininete andu aingi mwete riu tugio atia na gikuyu tondu ni gikirite mwete yo exactly ni we kana niki adio pride ya kuigwa ni ndikirugamo giakwa kihano yes ndakirugamo giakwa gitingicenjio nie ni muthuri ni ngurehe irio koguo ingiuga atiri muthuri uyu ni ambe amenya na wewe mutumia mwire atiriri winyihitie na ngopu ndoke muinagira ati ni muteithagia tondu ye kimuinagira muthuri ni anogire mwire atiri nie ndokire gutuika muteithia muturire-ini waku ona ndagutigana irovire ndagutigana u na ko muthuri ndari ari ona weyuria kara ari aku number 2 kana ni depression agaikia tondu athuri ingi ni magama wega makona mutumia hi aroka kama ni ndehige rent akanjie kuingira depression na atumia matiramenya muthuri ni depression agaikia makamenya ni depression ni ndahi yakinyire maniac stage akioneka agika maundu matagiririe ko ningendo na gukwira murore wega na ithore yatha agukoni depression agaikira kana tondu mutumia ni murituri muthuri ri onare yori atiriri ni maga icio nurakendia waru ici na mitungo wathi matana tiri guikarate riu akiona riu na uguo randeithia riu he mundu ungiona uteithio ucio ni ndawona umuthi akagia stress akarigwo rucio ri uteithio koima maybe ndirona ni hihi pastor time muthuri moru ni haria uguo waiga ena pride ya na mundu mena pride to moru ni iki gutire kindu kiorita mundu wa gwetera kuheo uyu ni oneka ti andu aria menda gukiheo ni mutumia no challenge yake ri unenda kuheo na ndenda kuruta wira tokone nage ndakendia waru in fact you atiriri munyitanire mwendegie waru amoru tondu mogi kora muno na hingure ka biashara ka tumatubi hau kando na bembe cia kiria cia gucinwo kana yoke na sausage ndio niki in fact you atiriri ungiona muturire ri rimwe
mutumia akoragwo tari ikumbi ria kubika idea na guciara idea ukona imwe idea ire icenjagirio ni atumia alafu ukona muthuri ni ingira hau akarehe management na biashara igakura riu muthuri wothe no mwaka etikire uteithio tondu waga gwitikira uteithio ri ndu he handu tagakinya na ndakwete riu ucio atigwo guku Nairobi ino egukora ona maundu mahota guthuka zaidi undu wa keri atigwo Nairobi ino no egucaria he kamundu kange uka kaingire hau gatagati na kau neko nona riu gegwituka muteithia na riu hau noho maundu magathukira koguo eta mutumia ngiuga atiriri hoya ngoro ya muthuri uyu inyihanyihe ahote kuhorera none akurorera maitho ma ku understand ati wewe mutuini wa kumuteithia muthuri umenye ne kurundo rondetwo na kurundo no mwaka etikire kuoro ugu nigo gwikaraga ndirega ruga we ha undu gwikate na ni ugwikarire ugo oyo rega ndi muno gu muthuri wakwa ni aregete biyo guthie gwitu na aciari akwa moragia kana magathi kana guciane tugathie kana tugathie rira tukona kiundu gitugegie njike atia na thaithanite ngano gatuikarite wania nake aciari maroiga mutire mwoka ka mugoka hindi mukona kiundu kimugegie riu aciari ni makora kiundu gioko make kidogo ni juga atiriri ni ndakaraga ndaigua mutumia akigatiriri muthuri ni aragire guthie kwao na niwe werutire kwao na maguru meri agithie kwa muthuri handu hetere muthuri ukiamugire tondu number 1 iyo niyo mistake nile muno atumia mekaga acoka ateta akiuga ati muthuri ndenda guthie kwao ko niwe no mundu no ehe value na ndikuwa riu aria ndiguga rero magithikiriria we have value ya kuga atiriri ndigwitikira guthie kamwiste otherwise wathie njira iyo ndukana force muthuri utinda ukimurathie kwani na muthuri urathikiriria njuga atiriri guthie kucaria kirathimo tondu ndugaikarete uigwe tondu ndaiga uguo ndwathie muthuri guthie kuri aciari kuona aciari he kirathimo we oera na he maundu mekuhinguka no andu ingi makorwo magitigira atiriri ndahota guthie kure hena thoni ndiathire guthie approach no gumeka atia na mutumia to aiga ohota kuga ni guthaithana no guthaithana no mwaka ucarie toni iria uraria nayo tondu guthaithana kumwe gutiko kuria gwa kawaida ni no aregire guthie gwitu na guthaitha uke gwitu andu ndaguthie caria njira ya uhoreri munene no muonie uhuthu wa guthie kwanyu na njuge atiriri na kwe muciari urathikiriria tia gukenerera ati kugaga kiundu kikamugegie riu ni kirumio ikiria ciana ciaku na cingiona thina itikahota guka gwaku in fact ungimera atiriri mungerera mwana ta ucio mugeti twenda kumurathima ukai undu ucio no ukorwo wi muhuthu gukira gwikagia threats koguo nguga mutumia ri irika mahoya-ini hoya wire ngai ahorerie ngoro ya muthuri hiyo ni point ya wata muno aciari mathie gwikia mekana bete ciana mena ona ndirenda kindu hihi naka muthuri no kwa etigira ri tugwithi moko matheri tondu riu ningi rugika na mwana we ne coke uthi kuthi uguo tena na kanyamo riu no kaba guthi gwetha kirathimo thengiu ni tuguthi na mbere mitambo-ini ya Kameme FM tuna Pastor Julius no ririkane ino thoko itagwo ya Hello ne twagutarire twakura kiria gi thoko-ini hena ngari muthemba wa Toyota Probox ino ni uyu uria guikaraga ni muthenya wa Saturday no muthenya wa umuthi hwaini ni hegukora kihingo thoko thaa ithatu na nuthu cio tuku nduthi muthemba wa TVS TLX 150 ino ni nduthi njega nduthi ya wira nduthi ire uhinyaga ni automatic ikarurumora ogwe na oil cooling technology ni nduthi ingikua murigo no ria murito muno maundu maingi no wikana nduthi ino no yandike wira tare maikorwo me thiini wa sector no ya boda boda na ni andu makorwo makiruta wira mwega muno na maundu mangi maingi nduthi ino angikorwo ni uraigua no iguteithie na no wenda kumigura nduri na mbia cia ukimigura thoko-ini iria ingi of course ona hana urakonokia mbeca hana ugure nduthi ino mbeca iria ukura nicio ingira haha 77892 ugwete thogora waku wa the view na 11 wigurire nduthi ino muthemba wa TVS TLX 150 gituthi kiega muno kia wira alright mutumia wakwa tuhikanetie mwaka na nuthu tutire twahitania no mutumia kairire ka mieri kenda guthie mieri 10 adegete biu ona ginyaga nyumba ona kaba oime athie aikare balcony muthenya wa iyo anjirire ati ni natural smell emurakaragia ndimuritie ni ati ingika ngamuthaitha anjire aroiga hatiri undu ngeta arata ngeta pastor aroiga guti undu ungicenjia oru aroiga atukaneirwo biu
9 to 10 months mutumia kimaka vi amara gije natural smell yako kedera gani degenagia akinya mutumia kwa mawe karaba kwa makidetinia ina natural smell kanero kia hikania kwa nende na ukire automatic acha mutumia ucio ni atige maheni yu ni thako bwana gatonye tondu miake yothe mitugo hinda riu gethe matire manditaga mwaka na nuthuri muthuri ndanungaga oguo nungaga igitagwo natural fragrance enese jege nemere nikire mundu aliaga hi no especially ngirindo ta itunguru muno dania sorry ti dania ngirindo ta itunguru nyingi biu no ngirindo ta garlic ni cenjagia na ngire nyama nyingi muno mwiri ngigia giko naturally yes rimwe thithino ni cenjagia kanunga kaundu karitu no ningiri no ti undu ati munene tondu muthuri o makioine more than 1.5 years koguo ingiuga atiriri either mutumia ena nda na rimwe ni ramenya hormones cia atumia mekugia nda ni igaga maundu no godo igire kameri ginya 9 to 10 months mona ne gwenda kwamba gukorwa anguyo tondu hindio sense of smell ni kwa very sharp mundu ni anungagira maundu mataraiguo ni ari angi aikonda kiri na ndari gwicigaga iricukirwo kwenda mundu uyu ndamwendete it was not tire itago emotional attachment ari nayo ari mugata na ndogo ni ciathirire itago physical attraction ni kwenda gumaita mari mithingi ni kwe muthingi wa ndogo uka tondu mundu ena kindu wona wenda no ko gari no ko hi ni maitho kana ni smile kana ni uria kwaragiria na ni kuria ma connectaga emotionally ukigwo mundu ndi mwendete oguo atari kana ni ari kana ndari he kaundu gake njiguo ni tugagucania o ni kuonania ona hindio makehikania ri hatie kindu magucanagia magucanagia na kaundu hihi onete na runde ka muboire tondu ithiage gathira ni superficial koguo iciga no thina wake uri ni akinyite andu aka regret kihiko kiu na wewe muthuri muri atiriri ni kunogonogete ni kuhika akiurio white and black atondu angiko ni gukinogonogetio ni gukihika ni mundu ndangiforce guikara kwene ni agithii tondu ekonerio ni pastor akaririo ni arata muthuri akamuthaitha na ndaraigua na ndakigura muthuri o perfume ndari solution ni araheana ucio na gwake Waja mundu ukwira riu ati natural smell ya kitira mukedia ri ati ngoma cia gaitita itiraturana na urio nugaga ri pana ucio ni ko heke mundu igwikira natural smell better ni weno ha heno deto ona agikwa menete muthuri uyu te imagine mundu araima agathie balcony kai unungaga ati gukura ingira ati nginya mundu akorera balcony uyu hena mundu possibly na hena mundu ungi ora muhe a different natural smell liwa compare kaigwa ora wakwa ndiende kaigwa wewe itakata ko kabo ni kumwira time mwira tirire choose handu ha undu tutio tuiguraithana tondu gutura wiragirwo natural smell ri ugagicenjia ri no menyo ona ugicenjia maundu maigana ona ri there are things that may never change 100%. Koguo ati ni kahinda ogwerwo no ni akinya handu amwira atiri riu make a decision tondu hati haja utinda wigitwo ta kuiguta fridge ikameri ni thoko twakamba kurikia reno ithaa riri aciari akwa ni maregete biu hikio ni mundu ura nie nyendete na ni mararia miario mioru ati tondu muthuri uyu ena miaka 68 na nie ndi 24 azoka kwa I think I can make my decisions na kiria kiratuma aciari marehe thina ni ati muthuri uyu ndangigia ciana cira ni yakioikaine kana muria na gathina but I don't want children ariga ni ndina kindu wa ciana na ciana to mwaka niho aciari mararehera thina aroiga please what's your advice na be mugiuga atiriri gaka ndeke ni mwire tu tondu mundu mugima wendete father ni misaga father's attention tondu sincerely kwa ile mabwana gatonyere muritu ni 24 muthuri ni 68 difference ni miaka ke 44 24 genege eri miaka mingi unyambe ngure na bemwe aba we urie ciuria hihi kana ni a father figure wendaga na riu nuona a nice father figure tondu kwa igituma ko magiko hi nendaga ithe ukumwenda mekwaria wega no ithe ndari available tondu sincerely uyu uri is a father figure number 2 ri dikire na thina
angĩkorwo nĩ wĩrutĩire ũcio no ngoro yaku ĩkwenda no mũndũ aroa hau kabere ũkona atĩ ũgĩkinyia mĩaka 40 we ũgĩkinyia 40 16 years to come mũndũ ũragia mũthuri tondũ akorwo na mĩaka 80 kĩndũ no tũkahota gũtwarana na ningĩ ciũria ingĩ yakora mũkũrũ na ningĩ ciũria ingĩ ruo nĩingĩenda gũkũria citiganĩte tondũ iga mũthuri ũyũ ndangĩkũhe mwana tondũ ningĩ nĩ ũru kairĩtu young ũthiĩ ningĩ ũhingũke maitho wanjie kuma nja tondũ icio nĩ icio nyingĩ ciũkaga ũkona meciria maharaka mũndũ ningĩ acoka kaima nja ũcoke yũrie nĩkĩ wendete kĩa mũndũ ũyũ hihi nĩ arĩ mbia hihi nyũmba njega hihi nĩ arĩ maica marĩa ũngĩenda gũikara you're in love with the lifestyle na ti mũndũ akorwo nĩ package of the lifestyle ta wĩyũrie ciũria icio wĩ wiki ũgĩcokagĩria mũirĩtu ũyũ na hĩndĩ ĩrĩa ũkũhota gwĩcokeria wega nĩ ũgatua itua na makĩria ũguo ongerere mahoya tondũ tũtingĩkiuga atĩ wĩ 24 ndũngĩkĩikio nĩ 68 no bata nĩ ti mũthuri wene noho hena ga challenge hena challenge kana gaitu ga kararora ũguo twiga in 20 years indo ciothe cia mũthuri ũyũ igakorwo possible ni lekio ndaiga lifestyle he mathabu atarĩte hihi he andũ mekaga investment strategy long term strategy long term investment no haro akona atiriri maisha makwa mothe ona kongwetera miaka 20 kana tuge 30 I'll still be better off hata nĩ mĩingĩ 90 acha nĩtugeta miaka 20 kana na 15 alafu ũndũ wa kerĩ nĩ wega njuga atĩ nĩ wega gũthikĩrĩria mũciari tondũ twanaigua na andũ mandĩkĩte haha ũguo kũigua mũndũ nĩandĩka mami nĩangiririe baba nĩangiririe rĩu tũrona thĩna ũyũ nĩ wega gũthikĩrĩria mũciari ũrĩa arauga na ndũgateng'ere na ndũgakayakaie no wende gũthikĩrĩria kĩhoto kĩao nake mũciari njuge atĩrĩrĩ watua gũtarĩria maũndũ tiga maũndũ maya makuga atĩrĩrĩ ndũkũhikania he mũciari ugaga niĩ ndeto ndirenda niĩ ndarega ndũkahikanie ikaria mwana ũcio thĩ wega mũhe facts ciaku na maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku otherwise kuga niĩ ndirenda mũndũ ũyũ na ndikwenda ndũkũhikio ndũna create solution in fact wa create kĩndũ gĩtagwo rebellion na nĩguo andũ aciari amwe mahiana matiendaga gũthikĩrĩria nĩ kũrega na matiena explanation mũthuri ũcio gũcia na gũthikĩrĩirie message ĩyo ya mbere ũcio waigĩte ga biacara aroiga mũtumia ũcio ndamũigĩre ga biacara ka mari ka ngiri 18 na mũtumia wendaga ndĩmũigĩre supermarket ya mirioni ĩrĩ ĩtarĩ na ndekaga ũguo niĩ ngĩgeria gũthaitĩra tondũ rĩu mathĩna nĩ magĩũkĩte nĩtetera nekĩre mũtumia wake etĩkĩre gũkĩanjia na ngiri 18 no ka biacara ĩkũrĩpena kũrĩrĩ ka mũtumia ũrĩa ũngĩ kaigĩtwo kambia mbeca aiga mũigĩre ngiri 18 no nĩ mũtumia ndakũigĩra supermarket ya mirioni na ndarĩ kĩmwĩre onake akĩnyihie etĩkĩre oiga mũmwarĩrie iyakwa nĩ enda biacara ya ngiri 20 nĩ ngũmũigĩra next week ana mũtumia nĩ waigua mũndũ anjagia handũ gakũra na mũtikarwe tondũ ndĩrona mwĩka meme-inĩ mũiguane tũgũtindira tũcoke tũcokerere thutha wa mohoro ma thaa ithatũ na ĩtigĩtie ndagĩka 4